Rĩngĩ mwĩroreri mwende wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ, tũmenye nĩ marĩkũ mahanĩkĩte icigo ngũrani cia bũrũri. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte ungumania na ũheani wa mahaki nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA, akiuga thirikari ĩrĩ na ũmenyo wa atĩ maũndũ maya nĩ makoretwo makĩhanĩka. Ruto oho nĩ augire atĩ nĩ gũkoretwo na andũ arĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kwambatĩria ikĩro cia mĩtambo ya KRA nĩguo mathiĩ na mbere na kwĩguna o ene. Rĩu President nĩ eranĩire wabici yake nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra rũhonge rwa KRA nĩ rwaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo rũhote kũngania kĩgĩna makĩria gĩa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Although tax revenue has grown steadily in recent years, the tax base remains far short of its full potential. The authority continues to maximize collection from existing taxpayers through processes and technologies that sometimes belong to the bygone era, including disruptive stoppages of revenue-generating operations, summary actions, time-consuming, laborious, and inefficient assessment methods, and a flagrant penchant for intimidation through arbitrary prosecution. KRA must acquire a new image. You must build a new image. An image that when people come to Times Tower, they don't come here trembling. They come here looking forward to being served. Additionally, I must tell you, collusion, bribe taking, and general corruption continue to pervade operations of KRA, facilitating tax evasion, massive leakages of potential revenue, and inability to meet revenue targets. You know what I'm saying is true. You know what I'm saying is true. And I'm going to repeat it again. Collusion, wanton bribe taking, and general corruption continues to pervade the operations of this organization. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. And you know what I'm saying is true. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves. And they work for other entities. And their biggest assignment is to assist taxpayers, not to pay tax, but to assist taxpayers to evade paying tax. Makaya na mĩrũrũngano ya ihinda iraya rĩu waki wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu nĩ ũcokereirie. Aikari a icigo iria barabara ĩno ĩgereire maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ waki wa barabara ĩno ndũkũrũgama rĩngĩ, magĩtanya kũriũkia biacara ciao na mĩgendere yao kũhũtha thutha wa mĩtangĩko ya ihinda iraya. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u arĩ na ndeto ĩno makĩria. Waki wa bara ya Thika gũthiĩ Magumu ĩrĩa nĩ ya kilomita 67 rĩu nĩ ũcokereirie. Waki ũyũ ũgĩtumũra mwĩhoko gatagatĩ ka aikari arĩa makoretwo magĩtangĩka nĩ mĩthiĩre gũthũka. Aikari makoretwo magĩtetia mwene kandarathi ũrĩa ũraka bara ĩno, makĩmũkuruhania na wĩra mũru wa kũmĩtiganĩria thutha wa kwenja mĩtaro mĩena na gũtiga marima manene marĩa makoretwo magĩthũkia ngari. Nĩ tũkoretwo gĩtũtwara hathara nene, ona tau mbura ĩraura ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩona thĩna mũno, tũthiĩte hathara nene mũno ya magũrũ ya na gũkũ thibiringi cia ngari cigakorwo cigĩkua cigĩtuĩkanga mũno. Ũguo nĩ tũkenete mũno. Ĩndĩ rĩu marĩ na mwĩhoko tabarĩra ĩno ndĩkũrũgama rĩngĩ thutha wa mwene kandarathi gũcokereria na hinya wothe arĩ na matanya ma kũmĩrĩkia ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Tũtũrĩte tũnyuĩte rũkũngũ mĩaka mĩingĩ, ũguo niĩ nĩ ngenetio nĩ waki ũyũ wa barabara. Ta rĩu ndagĩka ĩno nyuma kũgũra ndawa nĩ ũndũ wa homa, no rĩu kuma rĩrĩa ndĩronire barabara nĩ yambĩrĩria gwakwo, niĩ ona ngoro yakwa nĩ ĩcokete ĩgakena mũno. Aikari maugĩte bara ĩno yarĩka nĩ kũhingũra biacara ciao iria irakwamĩte, kwagĩrithia mĩgendere yao na ũguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Yumĩte kuma harĩa flyover ĩgathiĩ nginya Naikuru, koguo nĩ barabara nene na bara ĩtũmĩkaga nĩ ngari nyingĩ mũno. Waki wa bara ĩno nĩ ĩrĩa ĩratũmĩra birioni 2.1 wambĩrĩirie mĩaka 4 mĩthiru, ĩndĩ mwene kandarathi akĩmĩtiganĩria thutha wa kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari. Gũtirarĩ kwega ona biacara, tondũ ona andũ nĩ mathamire bara magĩthiĩ Mang'u, mageraga ĩrĩa ya Mang'u. Rĩu ona angĩ matonyagĩra haha makona ta maingĩra gĩcagi, makona ta mora, makatũria kwani haina rami, tũkamwĩra thiĩ nĩ ũkũnyitĩra rami na kũu mbere. Kwandandũrwo na gwĩkĩrwo rami werũ gwa bara ĩno gũtanyĩtwo kũhingũra na kũnyitithania kaunti cia Kiambu, Nyandarua na Murang'a harĩ kũgacĩrithia wonjoria o ũndũ ũmwe na kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ cia kuma na kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na tũnyitithania na kaunti ya kũrĩa Nyandarua na gũkũ gwitũ Kiambu nĩ barabara nene mũno. Ĩno nĩ barabara ĩrehaga biacara nyingĩ tondũ tũrĩaga mboga ithuĩ gũkũ na waru ciumĩte kũrĩa rũgũrũ, na mboga icio ciothe cihatũkagĩra barabara ĩno. Rũkũngũ maitho nginya kĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ aronaga, no rĩu nĩ ndĩrona nĩ kwega mũno tondũ nĩ gũkwagĩra. Twende contractor ũyũ ũraruta wĩra ũyũ agerie biũ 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 atũthondekere na ihenya o ũrĩa kwahoteteka, na ndakarũgame rĩngĩ, tũtikae kũrũgama ta ũrĩa tũrarũgamĩte harĩa tũkoiga nĩ tũkũmĩhinga hinga biũ ĩikare, kaba tũikare tũtarĩ bara tũgerage mũgũnda. Gũcokereria kwa matinga maya kũhete aikari a matũũra ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo mwĩhoko thutha wa mĩtangĩko ya ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5 kuma itũũra-inĩ rĩa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ndung'u. Makĩria ma ciana 20,000 cia natharĩ mathukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ikũgunĩka na mũbango wa gũcihe irio hamwe na ũcũrũ wa kuongerera hinya mĩĩrĩ-inĩ yao. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ arutani na njĩra nene kuona namba nene ya ciana ici itũraga mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio hamwe na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra irio na mĩtĩ kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari mwena wa Rumuruti, gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkwarahũra gĩthomo gĩa ciana kaunti-inĩ ya Laikipia. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe wĩna ici makĩria. Hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya ũheani wa irio thukuru-inĩ cia ECD kana nasarĩ na gĩkundi kĩa African Nelcol mwena wa Rumuruti, gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gũteithia ciana ici. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twasainanĩra mkataba na African Nkore Organization, na mkataba ũcio nĩ wa kwarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra kũhe ciana citũ irio na makĩria ciana cia ECD ici twĩ nacio haha, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhe ciana makĩria ya wodi 11. Kumana na ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ nyingĩ mwena wa Laikipia, ciana nyingĩ nĩ iremagwo gũthoma kumana na kwaga irio hamwe na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũrĩi wa irio itakinyanĩirie ikĩro. Arutani magĩcakaya ũkunderu wa namba ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia natharĩ. Tũkoragwo tũgĩcemania na changamoto nyingĩ mũno cia ciana ici, in gũkũ area itũ rĩ, kũrĩ andũ amwe very poor, matirĩ wĩra no mena ciana. Ciana icio nĩ ciagaga nginya gũka cukuru tondũ ona ũkaingata ũkera mwana gũtirĩ na irio, mwana akaga gũka cukuru tondũ ndarahũna. Gavana Joshua Irũngũ augĩte nĩ makũgeria na njĩra nene gũteithia arutwo na njĩra itiganĩte nĩguo makinyanĩrie gĩthomo kĩega, akĩongerera na kũũria ikundi cia andũ a wendi mwega manyitanĩre nao mĩhang'o-inĩ ya kwarahũra njata cia ciana ici. Teithania mwena-inĩ wa gũcihe irio Na mkataba-inĩ witũ nĩ twarĩkanĩra o African Nkore ĩgũkorwo ĩkĩruta 50% na ithuĩ ta county government tũgakorwo tũkĩruta 50% ya mũtu mũtu mwega ũrĩkoragwo ciana citũ ikanyua ũcũrũ. Tũgũkorwo tũgĩthondeka nginya kamati ya gũthiĩ macukuru-inĩ macio tuone nĩ cukuru irĩkũ nacio tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria. Wendi witũ nĩ kuona atĩ nĩ twa ciana cukuru, enrollment nĩ yaingĩha, nĩ yongerereka, na nĩgetha tuone ciana citũ ciothe iria nini ciothe nĩ ciahota gũkorwo igĩthiĩ mathukuru-inĩ na gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ kĩa African Nelcol gũkũ bũrũri-inĩ Annie Munyi aroiga matacũkĩtie ikinya rĩa gũteithia ciana ici marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra ciana ici iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ mĩhinyĩrĩrĩku nĩ megwatĩra mĩeke mĩigananu na arĩa angĩ. Koretwo tũkĩ involve na andũ arĩa most needy na cukuru iria ciĩna pupils arĩa marabatara gũteithio na irio nĩo mũno tũteithagia, the most needy in the community, that is rĩngĩ orphans na arĩa matakĩrĩ na ũteithio. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ arutani makiuga marĩ na mwĩhoko namba ya ciana thukuru-inĩ nĩ kuongerereka. Gwĩ ciana nyingĩ mũno cikarĩte kũrĩa ũguo gĩcagi nĩ ũndũ citirĩ ona kũka kwenyewe gũkoretwo kũrĩ thĩna. Rĩu nĩ ndona nĩ tũgũteithĩka mũno angĩkorwo ciana icio nĩ cirarĩa, tondũ nda nĩyo yumaga hinya. Mwana akĩrĩa nĩ agĩaga na hinya, ona ũgĩthomithia kĩrathi mwana ũcio nĩ ekũigua kĩrĩa ũraigua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ kaunti inya iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ũthũkangia wa rũĩ rwa Nairobi nĩ ikuruhanĩtio kamĩtĩ-inĩ ya gũtheria rũĩ rũrũ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhũra njeki kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũnina gĩconoko kĩa rũĩ rwa Nairobi. Na kaunti ici nĩ Machakos, Makueni, Kajiado na Kiambu, gũkũ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na mũrunawe wa Machakos Wavinya Ndeti makĩheana kĩĩranĩro gĩa kũnyita itemi ũtheria-inĩ wa rũĩ rũrũ rũrĩa moigĩte nĩ kĩguni kũrĩ mamirioni ma Akenya arĩa maikaraga kaunti-inĩ ciao. To submit to the chairperson their nominees who will represent them on a day-to-day basis as part of the commission, because the decisions that will be made by the commission, the implementation, and all issues surrounding Nairobi Rivers Commission has a direct impact on the great people of Kiambu, Kajiado, Machakos, and Makueni. The state of the Nairobi Rivers is deplorable. It's indeed embarrassing, and is not only a health hazard, but environmentally, it is a big shame to our country. The government will put resources in the budget to support the various implementation programs that will be agreed upon. We are hence also asking the county governments, the 5 county governments, Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos, and Makueni, to consider appropriating monies through their county assemblies to support this program. Even as we look for money from the donor community, even as we try to harness resources from our friends, we must lead by example. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka barabara cia ũraihu wa kilomita 40 taũni-inĩ ya Thika nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkuui na kũnyitithania matũũra ngũrani. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte itĩna rĩa mbere rĩa waki ũyũ rĩgũkorwo rĩgũcokereria barabara iria cirathũkangirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na kũhinga na gũthũkia mĩhang'o ya ũkuui. Akĩaria thutha wa kũruguria waki wa barabara ya Athena gũthiĩ Kĩmũco hamwe na barabara ingĩ matũũra-inĩ ma Ngoingwa, Kisii na Kwaheri, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte muoroto wa waki ũyũ nĩ kũgacĩrithia ũkuui nĩguo kũhũra njeki wonjoria matũũra-inĩ maya. Wa mbere nĩ kwamba kũhingũra matũũra maitũ nĩgetha nĩ ndĩramenya nĩ kũrairĩte na mabarabara nĩ marathũkire, rĩu tondũ mbura nĩ ĩrorete gũcenia gũkĩa nĩkĩo ndaiga njũke hingũre barabara ici ci ciothe. Barabara ici ciothe nĩ nyingĩ na kilomita iria, tondũ ona ndaima haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthii, Na ndaima Gĩthii ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kwaheri. Kwaheri nĩ harĩa nayo Kameno ĩkoragwo ĩnyitanĩte na Gatuanyaga. He barabara ĩtagwo ya Kwaheri onayo nĩ ndĩrathiĩ onayo kũmĩ commission. Waki ũyũ ũkwambĩrĩria na gũthondeka barabara iria ciathũkirio nĩ mbura nĩguo kwamba kũhotithia aikari gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ũngĩonganĩrĩria kilomita ici ci ciothe tũtingĩkorwo tũgĩcenĩria kilomita ta 40 gũkũ thĩiniĩ, tondũ barabara iria ciothe tũgũkorwo tũgĩ commission this week na nĩ cia kũhingũra matũra. Na kwa wakati huu tondũ nĩ tũramenya tũtirĩ na mbeca, twambe tũiganĩre na ũhoro wa kũmaram kũhingũra matũra, tũngĩkanona mbeca tũgoka twĩkĩrĩte rami ta ũrĩa tũrekĩrire kuma kona one tũrorete na Mũthaiga. Tuona mbeca cia rami tũgoka tũgekĩra rami, tuona cia maramu tũgoka tũgekĩra maramu. Ng'ang'a augĩte mangĩheo kĩgĩna gĩa kũigana, barabara nyingĩ nĩ igũkorwo igĩthondekwo, rĩrĩ taũni ya Thika ĩtanyĩtwo kwambatĩrio gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Maramu nĩ njega mũno tondũ nĩ ihotaga kũhingũra matũra me mothe. Tũkorwo nĩ ũramenyire he andũ aingĩ maratiga ngari ciao na thutha, hĩndĩ ĩrĩa kũrairĩte ũkona ngari citikũhota gũkorwo cikĩingĩra. Ingĩhota gũkorwo tũhingũrĩte matũra maya me mothe, no njokerie Ngai ngatho mũno tondũ nĩ ndamenya andũ akwa biacara ciao nĩ cikwandandũka na nĩ cikũneneha. Ahũthĩri a barabara ici nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo na nditi makĩria kũrĩ matereba arĩa ngari ciao ikoretwo igĩthũka mahinda kwa mahinda. Tondũ o mũthenya tũratinda o ngereci, o mũthenya thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ ngereci, rĩu nginya tũtirona ona kĩ. Kwanja ta harĩa bara ĩrĩa ya gũikũrũka ũguo nĩyo tũnyuaga rũkũngũ, niĩ nyũmba yakwa nĩ ĩrĩa ĩ mũico, rũkũngũ rũingĩraga gwakwa rũkaiyũra rũkaiyũra biũ, na aya makĩrĩ bara, no twathondekerwo bara ĩrĩa neno, tũgũkorwo ta twĩ taũni ithuĩ. Tũkoretwo me thutha nĩ ũhoro wa biacara rĩrĩa mbura yoira andũ makaremwo nĩ kumĩra kũrehe indo, koguo biacara ĩgakorwo ti njega mũno. Akorwo nĩ gĩthomo rĩrĩa mbura yoira bara ndĩngĩhota gũthiĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirwa. Rĩtana rĩa kuongererwo gwa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no rĩthiĩte na mbere na gũikio nĩ mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga makoretwo makĩhatĩrĩrĩka ona thengia wa igoti inene rĩrĩa makoragwo makĩrengwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũringana na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga, kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa makoretwo makĩheo gĩkoretwo arĩ kĩnini makĩringithania na icigo iria ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ MCA wa Kĩrũgũya Eric Mũcina. Ndereti ya kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ no ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũingĩ na atongoria makĩaria na mũgambo ũmwe. Mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari makĩnyita mbaru ndereti ĩno maugĩte kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra mwena-inĩ wa basarĩ gĩkoretwo arĩ kĩnini makĩringithania na icigo iria ingĩ cia bũrũri. Ciana citũ nĩ ikũnyita basarĩ nini na kũringanithia na arĩa magĩaga basarĩ nyingĩ, ciana citũ nyingĩ igakorwo itirathiĩ cukuru. One man, one vote, one shillings ĩna bata mũno tondũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tũkoragwo na andũ kuma 40,000 kwambata, na kaunti icio cingĩ nĩ ũgũkora kwĩna kaunti na andũ 5,000, na mbeca iria tũrabewa cia basarĩ makĩgaĩrwo tũragaĩrwo ũndũ ũmwe, tũkoneka ithuĩ twĩ maingĩ nĩ tũrabinyĩrĩrĩka. Akĩheana kĩgĩna gĩkĩ, MCA wa Kĩrũgũya Eric Mũcina augĩte hĩndĩ ya kũheana mawoni ma bajeti kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri nĩendekithirie kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo na kĩheanwo kũringana na ũingĩ wa arutwo nĩguo mahote gũthomithia arutwo aingĩ. Campaign ĩyo ya one vote, one man, one vote, one shilling, mbeca ciongererwo, basarĩ nĩ ĩtige gũtaranagĩrio na mbeca cia maendeleo, ĩtagwo ĩ basarĩ kando, ĩgataragwo tũgatũmĩrwo kĩmanjĩka gũkũ, tũkagagĩra ciana mbeca nyingĩ, twenda kũmatwara university icio, twenda kũmatwara rũraya, twenda kũmatwara kũrĩa kuothe tũgatwara, na andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ mendete kĩthomo na ti igũta. Mũcina augĩte ona kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩagĩrĩire kũigwo keheri-inĩ na kĩa basarĩ na gũtigĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtinahatĩrĩrio. Kĩthomo nĩkĩo tũgwĩkĩrĩra mũno. Na no one man, one vote, one shilling. Yeah. Tugei one man, one vote, one shilling. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Kũngĩ nakuo, mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathi nĩorĩtie atongoria a ndini gũkuruhania ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ birioni 15 kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos, Dorcas augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria ciana ici kwĩyeherania na maũndũ ngũrani ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, akiuga ũyũ noguo muoroto wa wabici yake. Oho Dorcas nĩahinyĩrĩirie bata wa atongoria a makanitha kũnyita itemi gũthingatithia mĩtugo mĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe kũrĩ bamĩrĩ. We are going to see how best we can know what areas can we bring this agribusiness so that we can be able to bring these boys and they can work with us. We have a pharaoh who is killing our boy children, and we must go for him. These drug barons, they must stop it. They cannot poison our children, kill them, make them zombies while we keep quiet. We are going to pray and we are going to do something. Way you are going to leave the seed carrier of Kenya in the gutter. Because if that happens, then we don't have a future. The future is in the gutter. The future church is in the gutter. The future missionaries are in the gutter. Wamekunywa madawa ya kulevya wengi wao. I keep on saying this, madam, people might see it as a joke. Wengine wameoana, even when they go to bed with their wives, it's like a brother and sister sleeping together because of the drugs. Drugs zimewaharibu, na wale watatusaidia mapasta wetu hata kwa makanisa, let us talk to these young people. They are more than 75% in this country. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ magunĩkĩte na mathomo ma ũhũri biacara kuma kambuni-inĩ ya EPZ mwena wa Athi River, itemi-inĩ rĩa kũmateithia kuona mĩeke ya mawĩra hamwe na kũmagacĩrithĩria mũtũrĩre wao wa rũciũ. Na mathomo maya marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũigithia hamwe na kambuni ya EPZ, matanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ harĩ kũnora mwĩcirĩrie wao na kũmahe mĩeke ya gũthondeka mawĩra. And General Manager, Madam Claire, Tumeweza kuongea na wao na tumewaeleza kuwa kuweza kushiriki katika mipango ya EPZ sio lazima kuwa hawa ni wawekezaji wenyewe. Pia kuna nafasi za kusoma, wanaweza kuvolunteer, wanaweza kufanyiwa internship, mentorship na pia kuna nafasi za kazi. Na tumewaeleza kuwa jambo la kwanza ambalo wanahitaji kufikiria ni kuwa wanatakikana kubadilisha mawazo yao na wakuwe tayari kuanza katika sehemu ya chini na kupanda daraja kuanzia daraja moja hadi lingine. Na pia wameelezwa na wizara ya serikali ambayo inahusu mambo ya vijana ama wanarika kuwa serikali iko na mipango ya kuwasaidia kifedha. Tuko na mipango kama ya Youth Fund, tuko na Uwezo Fund na tuko pia na mipango zingine nyingi ambayo zinapeana pesa ili wanarika waweze kushiriki katika mipango ya EPZ na mipango ya serikali katika idara zingine. Na tumewaeleza kuwa tungependa waendelee kushiriki katika mikutano ya kitaifa na ya counties ambayo inahusiana na mambo ya investments na biashara. Na mwiroreri mwende, hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciũkauma wa Ngũi wa Mwangi. Gĩa na mĩaraho na mĩarahũko mĩega.